Bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru thutha wa cikaro nĩ kwa jumbe aya macokanĩrĩirie ndundu meharĩria-inĩ ma kũnyita ũgeni mwohwo wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Twi haha tũrĩ ajumbe a County Assembly ya Naikuru kũmenyithia mũgathe Rigathĩ G Gachagua. Mheshimiwa, turenda gukwira ati ni ukaribishitwo mwena timu yaku ya opposition muke Naikuru mutagwitigira. Kwego andu othe a Naikuru mugoka, andu a Njoro mukeyumiria muke muone Mheshimiwa Gachagua tuige na maundu maria enamo ma bururi witu wa Kenya. Ino ni revolution tere yari ku French revolution na mundu wothe aimire hari ari agikuyu aguko ni twamoria maimire andu othe a Naikuru ni twamoria maimire. Atongoria ya makienda kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru undu umwe na commissioner wa kaunti ĩno gugatigirira mucemanio ucio ni wathie na mbere gutari kuhahithio ni maabitha a borithi. No turi county commander na county commissioner mo make sure thirikari ni yatwe security ni aya atongoria security tutikwenda mundu goka guthagathia mucemanio witu tondu turenda mucemanio wa thayu tuke twamukire atongoria magoka tondu katiba ya Kenya nitikiritie mundu wothe athie kuria angenda guthie thiini wa bururi wa Kenya. Inde gitungati kia moro na atiri undu hangikinya ati mundu witu oke ahurwo ithu tukionaga tukwirutira na kire giothe tukuhota tuke tumugitire no ki address atumia akihota ni meteria kumuinira anake ni meteria kumurinda twina jeshi jiganu ya kuhakikisha ati mutongoria witu aingira Naivasha ta Adhir King. Kabila polisi ujerusha tiagas, kabila polisi ujefyatua risasi, rudi nyuma uangalie payslip yako uone ya kwamba unakatwa house in levy na unaishi kwa carton, unaishi kwa debe. Kuringana na atongoria ya maugite kuri na maundu ma bata makiria maria mathuite ndongoria guku Naikuru na marabatara kugiririo ni atongoria niguo kurunga uruti wira wa thirikari nene na thirikari ya kaunti. Maundu maria marahingica andu Naikuru ni ma migunda taru kuria gwitu Njoro he mugunda retwo Kisima Farm handu ha kuhe andu aria mari IDPs a Njoro andu a Njoro matiaheirwo andu maumira na nja mayoka makiheo migunda andu aingiria aria mari a Njoro mari IDPs matiahetwo koguo horo wa migunda no twende kuigwa muno ni tukerwo uhoro wa mbeca ici cirora cia World Bank kuria cithiete. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina.